tumukumie Yesu Kristo unene wa Yesu oke Maria gatherekio utohere Mathomo Ma Mitha Jumaine Kiumia kia mirongo iri na kenda kia mwaka wa kanitha mwaka A uthoma kuma marua ma Paulo kuri Aroma kiongo geithano mwaru wa 12 15 17 kinya mirongo iri na imwe uhoro utariye ta o kuhia kwa mundu umwe ni kugwatumire mehia matonye guku thi nikio gikuo gitonyaga ni undu wa mehia tondu ucio gikuo gikihunja kuri andu othe ni gukorwo ni makihirie othe uguo ihitia riatariye riu riahitirio tiguo kiheo kiria Ngai aheanire na wega wake kihana ni undu ona gwatuika ati muingi ni gukuo wakuire ni undu wa ihitia ria mundu ucio umwe wega wa Ngai ona kiheo kiria giokire ni undu wa wega wa mundu umwe niwe Yesu Kristo nicio ciaingihire muingi o muno makiria amugwatuika ati tondu wa ihitia ria mundu umwe gikuo gigitura githamakagira andu o undu wa mundu ucio umwe andu aria makinyagirio wega ucio muingi muno wa Ngai ona makiingihagirio kiheo kiu kia uthingu niwe acio makiria ni agutura mathamakaga mari atonyu moyo-ini ni undu wa uria umwe o we Yesu Kristo wakioneka ati uria ihitia o rimwe riatumire andu othe matuirwo ciira ati ni oru no taguo wiko o umwe wa uthingu watumire andu othe matuo athingu niguo magie na muoyo amu o ta uria kurema kwa mundu umwe watumire andu aingi metagwo ehia no taguo gwathika kwa uria umwe kuritumaga andu aingi matuo athingu watho ni watonyire na rwere-ini ukirehwo nigetha uhoro wa mahitio wongerereke no hau uhoro wa mehia wakiongererekeire wega wa Ngai wacokire kuingihira andu muno makiria nigetha o ta uguo uhoro wa wehia watuire uthamakaga ugituma andu makue no taguo wega wa Ngai uthamakage ariguo ugituma andu matuo athingu niguo matuure muoyo utagathira ni undu wa uguni wa Yesu Kristo mwathani witu icio nicio ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gucokerwo ni thaburi kiugo kia 40 mwaru wa 7 8 9 10 na 17 icokia niĩ uyu ndiguka njikage o uria wendaga we Ngai wakwa niĩ uyu ndiguka njikage o uria wendaga we Ngai wakwa mwathani ti magongona ma mahaki ukenagira undu wikite ni kwega unjegete matu mahaki ma gucino na makurutwo ni undu wa mehia timo we witetie ende ngikiuga atiri niĩ uyu ndiguka niĩ uyu ndiguka njikage o uria wendaga we Ngai wakwa thiini wa ibuku ria gikunjo uhoro wakwa niho wandikitwo ngenagio no gwika uria wendaga we Ngai wakwa amukirira giaku kiri o ngoro-ini yakwa niĩ uyu ndiguka njikage o uria wendaga we Ngai wakwa nao aria othe makurongoragia we ukenyuka ni makenyuke makenete ni undu waku acio wendi uhonokania waku ni makiuge ũũ mwathani aroneneha niĩ uyu ndiguka njikage o uria wendaga we Ngai wakwa ukena ni aria mena ngoro njega na mamukagira kiugo kia Ngai magi ciaraga maciaro na njira ya gukiririria
Uthoma ijiri ta uria andiketwo ni Luka. Ukumio kuri we mwathani. Luka kiugo gia 12 mwari wa 35 nginya 38. Hindi iyo Yesu akiira arumiriri ake atiri, ikaragai mwihotorete na muri na matawa manyu magiakanaga, na inyui ene mutuike ta andu metereire mwathani wao. Agicoka oimite iruga-ini ria kihikanio, nigetha riria agakinya aringaringe murango mamuhingurire o rimwe. Ukena ni ngombo iria igakorwo ciigwite riria mwathani wacio agakinya. Ngumwira na mate ni akihotora acikarie metha-ini irie nake oke acirehere irio. Na agikinya ta utuku gatagati kana ta thaa kenda acikore ciigwite o uguo, ukena ni ngombo icio. No menyai uu ati korwo mwene nyumba ni amenyaga thaa iria muici eguka, na angiakorirwo eiguite na ndareke nyumba yake yenjwo. O na inyui ikaragai mwiharĩirie, ni gukorwo muru wa mundu ni agoka o thaa iria mutegereire. Ijiri theru ya mwathani ni twaukumia we Kristo.